Tũrĩ ikereka-inĩ rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria harĩa tũkoragwo tũkĩrora itumĩro rĩa mbeca. Mũgĩkũyũ akiuga kũmatha ti hinya, hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku. Tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga harĩa tũratũngana Fortune Sacco. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte gũkorwo ndĩ na mũgeni wakwa ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa onjoria a Kirinyaga na ũrĩa onjoria a Kenya tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonjoria. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno bwana Karanja. Nĩ kwega mũno. Ĩ ngwenda ũgeithie mwĩrori ũcoke ũmwĩre rĩtwa rĩaku na ũmwĩre wĩra ũrĩa ũrutaga. Kwa marĩtwa njĩtagwo Amos Kĩmotho Njerũ, nĩ niĩ Chief Executive Officer wa Fortune Sacco. Fortune Sacco ĩkoragwo na members kĩndũ 84,000 gũkũ mwena-inĩ wa Kirinyaga County. Tũrutaga wĩra wa savings and credit na kuongania mbeca kuma kũrĩ andũ na kũmahe ngombo cia kũhota kũmateithia maũndũ-inĩ mao ma biacara ciao kana wĩra wa ũrĩmi wao kana ona marĩa mangĩ mangĩkorwo ta mathĩna mao ma kĩmũciĩ. Mwĩrori wakwa ngwĩciria nĩ waigua tũrĩ thĩinĩ wa Kirinyaga County wa Fortune Sacco. Na ikorwo na kĩũria o gĩothe nĩ tũkwĩragwo thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ingĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria na ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũria kĩũria kĩũria ũkorwo ũkĩũria ona kĩrĩa ũngĩũria CEO nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere ũkorwo wĩ mwega. Tũkĩambĩrĩria rĩ, nĩ tũĩ Kirinyaga nĩ county yũĩkaine na ũrĩmi. Hihi Fortune Sacco rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ĩkoragwo ĩharĩrĩirie aikari na arĩmi a Kirinyaga? Kirinyaga reke njuge nĩ economy ya agribusiness kana ya ũrĩmi, na ithuĩ tũbana ta Fortune Sacco tondũ twambĩrĩirio nĩ arĩmi, tũkoragwo na ndungata iria citũ nyingĩ nĩ cikoniĩ ũrĩmi. Na ya mbere tũkoragwo na ndungata twĩtaga Kilimo Advance. Kilimo Advance nĩ mbeca tũbeaga kwĩ mũrĩmi kũringana na ũrĩmi wake, kiro ciake iria nderivĩte gwĩ society, akorwo nĩ ya kabũa kana cai atuĩte agatwara factory ya macani, kana akorwo nĩ iria rĩake rĩrĩa atwarĩte dairy, tũkamũbe advance ya gũkoragwo atĩ nĩ arahota kũrĩba tũmathirĩ twake tũnini, akorwo nĩ mathirĩ ma thibitarĩ, akorwo nĩ school fees. So ĩyo nĩ ya mbere, Kilimo Advances. Kuna cingĩ twĩtaga nacio Kilimo Working Capital. Kilimo Working Capital nĩ cia gũteithia mũrĩmi akoragwo nĩ arahota kwa gũkorwo nĩ aragũra fertilizer, mbegũ cia kũbanda ũrĩmi-inĩ wake, wakorwo nĩ mbegũ ta cia mbembe, mboco, mĩciri, wakorwo nĩ kĩndũ ta fertilizer cia gwĩkĩra kabũa gake kana ona macani make. Tugacoka tukabeana nginya ona mbia cingĩ within Kilimo Working Capital cia labor, wakorwo mũndũ rĩngĩ ndena thĩna wa gũtuithia kabũa gake kana cai, no oke akagĩra advance ĩyo ya working capital nĩgetha akahota gũkorwo nĩ ararĩba aruti make ma wĩra. Then tũkoragwo na ngombo cingĩ tũciĩtaga cia Kilimo Development. Kilimo Development ikoragwo cia mũmemba abote gwĩteithia, tondũ kwĩna mũmemba arenda gũtũmĩra ũrĩmi wake rĩngĩ gũkorwo nĩ arenda gwaka nyũmba njega, nĩ arenda kũgũra kĩndũ ta bikibiki, nĩ arenda gũkorwo nĩ aragũra mũgũnda ũngĩ ongerere ũrĩmi wake, nĩ arenda gũkorwo nĩ aragũra kĩndũ ta karagita. Icio nĩcio twĩtaga Kilimo Development. Then tũrona ngombo cingĩ tũciĩtaga Kilimo Asset Financing. Nĩ tũĩ kwĩna ona mũmemba angĩenda rĩngĩ gũkorwo agĩ expand ũrĩmi wake kana biathara yake, rĩngĩ nĩ arenda kũthiĩ mwena wa transport, nĩ arenda kũgũra kĩndũ ta matatũ, nĩ arenda kũgũra kĩndũ ta boda boda, thiĩ mwena wa boda boda, nĩ arenda kũgũra rori ya transport, icio nĩcio twĩtaga Kilimo Advances. So icio na nyingĩ nyingĩ, na ngombo ici ciothe ikoragwo ikĩbeo mũrĩmi wothe, kuma mũrĩmi wa kabũa, mũrĩmi wa majani, mũrĩmi wa iria wa ng'ombe, tũkathiĩ nginya kũ arĩmi ma horticulture, ma mĩciri, nyanya na kadhalika, tondũ kĩhumo gitũ nĩ ũrĩmi. Ngwĩciria mũrori wakwa nĩ wakorwo ũkĩigua nĩ atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ kaunti ĩkoragwo ĩhĩmbĩirie ũrĩmi. Mũndũ angĩona no ecirie mũkoragwo customer anyu no a ũrĩmi, ndiũĩ kana hihi nĩ mũkoragwo mũhingũrĩire customer kuma kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩgetha moke marute wĩra na inyuĩ. Ngwĩciria bwana Karanja ngĩambĩrĩria nĩ ngugĩte Fortune Sacco yambĩrĩirio nĩ arĩmi, no kuna bandũ twakinya tũkĩ-realize community ya Kirinyaga to ũrĩmi wiki, tondũ mĩgũnda ndũĩ ĩtiongererekaga, ĩthiaga ĩkĩnyiba kũringana na ũrĩa andũ maraciarana. So nĩ tuonire tondũ aciari rĩmwe nĩ marenda ona ciana ciao itetheke na matirenda kũmagaĩra mĩgũnda, nĩ makĩmapush biatharani. So tũkĩona reke tũ expand Sacco tũthiĩ mwena-inĩ wa biathara, na tũkiuga reke twambĩrĩrie ngombo kana matungata maingĩ makoniĩ mwena wa biathara. Ona arĩa mangĩ rĩngĩ mandĩke rĩngĩ nĩ county government kana nĩ national government kana nĩ formal institutions iria igũkũ, Onamo nĩ twamatuire ta members maitũ. Koguo twaopenire sacco ĩgĩtuĩka ta sacco ya community yothe, mũndũ wothe community-inĩ ya Kirinyaga kana community-inĩ ya in Kenya no oke na tũmũtungate na matungata maitũ mothe. Ningĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ ahũri biacara nini. Ndiũĩ kana Fortune Sacco nĩ mũkoretwo mwĩcirĩtie mwonjoria mũnini arĩa mena tũbiacara tũnini mareyũkĩrĩria. Yes, Karanja, andũ a biathara nĩ onamo nĩ twamanyitire ũgeni mwena-inĩ wa Fortune Sacco na tũkĩthondeka matungata maingĩ mũno ma gũkorwo tũgĩteithia andũ aya. Ũngĩthiĩ kũrũthia matungata-inĩ maitũ, ta rĩu tũna rũni portfolio ya 1.9 billion, na kuma na rũni rũrũ rwa 1.9 billion nĩ ũgũkora kĩndũ billion milioni 700 nĩ ma mbeca tũkombithĩtie andũ ma biacara nini na nini, tondũ andũ acio nĩ tũrenda kũmakũria onamo. Na kuma na motungata macio ma andũ ma biathara, tũna motungata ya mbere twĩtaga Inuka Working Capital. Inuka Working Capital ĩkoragwo ya gũtethereria mũhũri wa biacara agakorwo nĩ arabota kuongerera stoko nduka-inĩ yake kana biathara-inĩ yake, agakorwo nĩ arabota rĩngĩ gũthiĩ gũ expand akahingũra nduka ĩngĩ kũndũ kũngĩ, wakorwo nĩ ta Agrovet no ahingũra ĩngĩ rĩngĩ Kagio, ahingũra ĩngĩ Kĩrũgũya, ahingũra ĩngĩ Ngũrũmbani. So ĩyo nĩyo tũreta Inuka Working Capital. Tũkathiĩ rĩngĩ tũrona ndungata cingĩ tũreta asset finance. Asset finance nĩ ya gũtethereria mũhũri wa biacara, rĩngĩ nĩ arenda gwakwaya kũgũra kĩndũ ta rori ya transport, nĩ arenda rĩngĩ kũgũra, wakorwo nĩ mũndũ wa ta wa matatũ, rĩngĩ nĩ arenda kũgũra kuongerera ngari ĩngĩ yake ya matatũ barabara, ona ũcio nĩ okaga na tũkamũtunga tũkamũne ngari ta ĩyo. Kana ũgakorwo nĩ mũndũ ta mathukuru ta aya tũnamo maingĩ mũno gũkũ, ũgakorwo nĩ marenda kũgũra mbathi ya transport. Thukuru ta icio nĩ ciũkĩte gũkũ tũkamagũrĩra mbathi magatũrĩhaga o kabora kũringana na ũrĩa biathara ciao ireka atĩ. Kũringana na ũguo ũratũtarĩria, kĩrĩa kĩgucagĩrĩria mũndũ nĩgetha oe ngombo nĩ njoherera ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa ngombo ĩyo. Ndikana hihi njoherera cianyu ihana atĩa, nĩ iragucĩrĩria andũ arĩa marakorwo magĩũka kũ thĩinĩ wa bengi-inĩ yanyu? Yeah, nĩguo bwana Karanja, tondũ njoherera citũ ciambagĩrĩria kuma 12% kũthiĩ na igũrũ kũringana nĩ njoherera mũthemba ũrĩkũ ũroya na kũringana na ũhoti waku. Wakorwo kĩrĩa twĩkaga bwana Karanja nĩ kũrũthia kũringana na ability yaku ya kũrĩha, tũkarũthia kana mũndũ na risk nene kana risk nini, nĩyo determinaga njoherera ĩrĩa tũkũbeana rũni-inĩ rwaku. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ona andũ matwende makĩria nĩ ũndũ wa njoherera citũ ikoragwo i affordable, ndũngĩ compare na reke njuge na commercial bank tondũ citũ i thĩ vanini. Na kĩrĩa twĩkaga nĩ gũtarĩria mũkui wa rũni, o tũkĩmũhe rũni agakorwo nĩ aramenya wega kĩrĩa akarĩha na nĩ installment ya mbeca cigana, nĩgetha akathiĩ akebanga maũndũ make, agakorwo kĩrĩa arona nĩ arabota kũrĩha comfortably ategũ strain kana atekũthithina, na agakoragwo nĩ arabota gwĩteithia na rũni rũu. Gĩkeno kĩa mwonjoria ũrĩa wothe nĩ gũthika ũtonga wake handũ ũngiumia maũndũ maingĩ. Ndikana hihi hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩhinga mwaka, nyamũ iria ciĩtagwo dividends na njĩra ya gĩthũngũ, customer anyu makoretwo makĩgunĩka na njĩra ĩhana atĩa? Karanja, reke njuge differentiate ĩmwe nene mũno ya Fortune Sacco kuma kũ nginya sacco iria cingĩ nĩ ũndũ wa dividend ĩrĩa tũbotaga kũhe andũ. Ithuĩ nĩ tũbeanaga dividend njega mũno na ĩtĩnyibagĩria 12% o mwaka o mwaka, tondũ kĩrĩa ithuĩ twaugire maũndũ maya mangĩ ona tũkĩrĩhagia ka interest kau kanini marũni-inĩ, kĩrĩa twathũkũma twaugire no nginya tũgacokeria mwene sacco, tondũ nake nĩ investment yatũbete tũmwonjorithĩrie na tũmũbe kanyamũ kanini thutha wa mũico wa mwaka ona tũgĩkũragia sacco itũ. So kĩrĩa twĩkaga twathiĩ twarũthia profit ĩrĩa twathondeka mwaka mũgima, nĩ tugaga at least tũkũbe mũmemba at least 40% ya profit itũ ĩkũthiĩ kwĩ mũmemba through dividend ĩyo, na nĩyo tugaga at least 12, an average 12% nĩ ĩkũthiĩ kwĩ mũmemba. Icio cingĩ tũkauga tũkũ retain ta mbeca cia kũthiĩ na mbere gũkũria sacco rĩrĩa tũrahingũra branch kũndũ kũngĩ kana kũgũra mĩtambo mĩerũ kana kũgũra equipment njerũ, icio tũciĩtaga retained earnings. So dividend itũ nĩ competitive mũno tondũ nĩ 12%. Ona mwaka ta ũyũ wa 2018, kĩrĩa ndĩngĩ promise ona mũmemba wa sacco nĩ atĩ no ekuona 12% yake. Ona 2018 kũringana na ũguo mwaka wambĩrĩrie, I'm very confident that no tũgũkorwo tũkĩrĩba mũmemba 2018 tondũ maũndũ ti moru. Ona tũkĩona ona tondũ ũrĩmi maũndũ ma Kĩrĩnya maingĩ madeterminagwo nĩ weather, ũguo kũrathiĩ na mbere tũrona mbura kũringana na mũndũ wa meteorological nĩ gũkura wega April, so we expect Maũndũ magũkorwo me mwega 2018. Nĩgetha sacco ĩhote gũkorwo ĩkĩheana mbeca ciayo, no nginya ũkorwo kwĩna wĩigi mũingĩ thĩinĩ wa sacco. Ndi hihi mũhotete gũkorwo atĩa mũgĩtigĩrĩra atĩ Kenya nĩ maiga mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa sacco yanyu gũkĩra kũruta? Kĩrĩa twĩkaga, Bwana Karanja, nĩ rate iria njega kana returns iria njega tũbeaga mu member ũrĩa na account gwitũ, nĩgetha akahota gũkorwo nĩ ara benefit kana aratuĩka encouraged gũkoragwo ona tũbeca tũnini tũnini, akahota gũkorwo nĩ araiga na ithuĩ, tondũ kĩrĩa tũthondekete product cigana ũna cia kũgucĩrĩria mũmemba. Number one, kuna product ĩmwe tũmĩtaga Jinue Investment Account. Jinue Investment Account ĩyo tũmĩgarantiaga atĩ no kũbeo 10% o mwaka o mwaka. Koguo tũkera mũmemba, o kĩrĩa wona o mũthenya o mũthenya, kana ona thutha wa wiki, kana ona thutha wa mweri, ũkawĩige, thutha wa mwaka tũkarora nĩ mbeca cigana wĩigĩte, tũgakũbe interest ya 10% na kũringana na mbeca ciaku. Then kuna ndungata ĩngĩ tũmĩtaga special deposit. Special deposit nĩyo tũtũmagĩra rĩmwe kũ guarantee loan, na nĩyo twĩraga mũndũ rũni rwaku tũkũbeaga 10 times ya special deposit iria ũnacio. So special deposit nĩ icio tugaga tondũ onacio nĩ mbeca ciaku, reke tũkũbe interest ĩngĩ thaka mũno tũmĩtaga 8%. Ta rĩu mwaka mũthiru twambeanire na 8%, which was very handsome, tondũ no cio guaranteed nacio loan na tũgakũbe 8%. Then, Bwana Karanja, nĩ tũgucagĩrĩria andũ mũno na nyamũ ciĩtaga fixed deposit. Fixed deposit, ũngĩthiĩ kũrũthia current market price cia ta treasury bill nĩ kĩndũ ta 8%, but nĩ tũrabota gũkũbe fixed deposit na rate ĩrakinya 9%, 10%, 11%, kũringana na mbeca ciaku ũrĩa cigana na kabinda karĩa watũ trust na mbeca ciaku. So reke njuge maũndũ macio, Karanja, nĩ matũmaga andũ maingĩ makorwo magĩtũ trust na mbeca ciao, tondũ tũramanjorithĩria cio wega na magakorwo rĩrĩa mũndũ aracienda nĩ aroka na akaneo cio. Then na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, magakorwo nĩ marabota gũ access rĩrĩa mũndũ enda, tondũ onakorwo ndũkĩrĩ no ũkorwo Nairobi kana Mombatha kana kũrĩa kũngĩ, no ũtũmĩre mobile banking kana ATM Hau card. Niho ngwendaga gũthiĩ, Mr. Kimotho, nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tuona bengi cirathiĩ cigĩcenjagia na mũhũri biacara kana mũkenya nĩenda gũkorwo ena bengi moko-inĩ make harĩa arĩ. Hihi mũkinyũkĩtie makinya marĩkũ gũtigĩra customer anyu nĩ magunĩka na mũbango ũcio? Bwana Karanja, reke njuge o ũrĩa bũrũri na ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia, ona ithuĩ noguo no nginya tũcenjie, tondũ watigĩrĩrwo thutha, ũkũbana ta nyamũ ĩrĩa yetagwo dinosaur ĩrĩa yathirire. So na ithuĩ nĩ tũkinyũkĩtie makinya maingĩ mũno, tondũ o kũringana na maũndũ maya merũ ma channels, kĩndũ kĩa mbere tũbeaga mũmemba witũ ATM card. So wena ATM card ena accessibility ya mbeca ciake kũrĩa guothe angĩthiĩ, not only in Kenya kana even in worldwide, tondũ ATM card icio nĩ cia Visa. Number two, nĩ tuna mobile banking. Mobile banking application ĩyo no ũhote kũrutĩra mbeca ciaku o kũrĩa ũrĩ, o kũrĩa ũngĩenda within the republic, no ũgacoka ũkathiĩ tu an M-Pesa agent ũkaruta, kana ona kũ deposit, no ũhote kũ deposit mbeca ciaku na nayo. No kĩrĩa tũratanya, tondũ nĩ tũrona ona andũ maro kũnene na kũrĩa branch yao ĩrĩ no mabote kuoya nginya rũni. So kĩrĩa tũratanya nĩ gwĩkĩra mũtambo mwerũ ũrĩa tũrĩkĩtie kũgũra thaa ici, na nĩu consultant ye ground thaa ici ararĩkania nau, na kuma mweri-inĩ wa kana mũmemba wothe wa Fortune Sacco nĩ egũkorwo akĩhota gũkomba mbeca ciake, gũkomba karũni kana gũtransferra mũndũ ũngĩ mbeca na mũtambo ũcio mwerũ ĩyo, kũrĩa arĩ thĩinĩ wa Kenya, akoya rũni agatũrĩba ategũtinda agĩũka banking oro Na nĩ ũhoro ũcio agakorwo arĩkĩrĩirie. No ũcio akarĩkĩrĩria. Kĩũria kĩu kĩngĩ twĩ nakĩo nĩ Fortune Sacco ĩ branch ta cigana, kana ĩrĩ o gũkũ Kĩrĩnyaga tu? Reke njuge Fortune Sacco nĩ gũkũra tũrakũra, na kũringana na ũngĩrũthia makinya arĩa tũkinyũkĩtie, twĩna branch 13 iria i kũndũ ngũrani ngũrani within Kĩrĩnyaga. No arĩa menja Kĩrĩnyaga tũramatungata na icio ngwetire bau kabere, channels icio ngwetire bau kabere cia mobile banking na ATM card. Ndũnyũ ndwa makinya na tũrakinyũkia, nĩ tugĩte kũringana na strategic plan itũ tũkũhingũra branch ĩmwe outside Kĩrĩnyaga kuma next year. Na then number two, na kĩndũ kĩrĩa critical, mwaka ũyũ nĩ tũrambĩrĩria agents. Tũgĩkinya mweri-inĩ wa kenda gũkorwo na ma agents, agency bank itũ na agents kũrĩa kũndũ kwingĩ na kwingĩ nja ya Kĩrĩnyaga kana bũrũri-inĩ, nĩgetha tukabota gũkorwo nĩ tũrona biathara kana nĩ tũrabota gũtungata mũmemba witũ na kũrĩa arĩ, wethe Gĩthũrai kana aro Mpeketoni, agakorwo nĩ arabota gũtetheka na services itũ. Nĩ wega tũtarĩrie na ihenya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ atige gũthiĩ thĩinĩ wa sacco iria ingĩ, oke thĩinĩ wa Fortune Sacco? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno bwana Karanja, tondũ arĩa matwendete kana members maitũ maugaga gũkũ no kuo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe ya ithuĩ tũtiritaga mũndũ ta ta mũmemba kana ta mũciĩ ũrĩa mũndũ mũrata mũndũ amũtiritaga. Ona woka na thĩna waku ũkaga tũkaria tũkamenya ũrĩa tũngĩkũhe solution ĩrĩa njega, ĩrĩa ĩragũbiti na ĩrĩa ĩgũgũteithia na ĩrĩa at the same time ĩrarũthia maũndũ ma ĩramenyera mbeca cia mũmemba wa Fortune Sacco. So reke njuge kĩndũ kĩrĩa tũrakũhe mũno gũkũ, number one nĩ flexibility ya gũkoragwo woka na thĩna waku tũkũthikĩrĩria tũmenye kĩndũ kĩrĩa kĩega tũngĩgũteithia nakĩo. Number two nĩ cost citũ, tondũ cost citũ nĩ ithe mũno, na ngwĩciria kĩoneki kĩa arĩa mambĩrĩirie Fortune Sacco yarĩ gũkorwo nĩ marahota gũ access financial service yao ina cost effective way, na tũtingĩthiĩ gwĩkĩra atĩ mathogora me igũrũ ũkĩringanithia na the industry. So ĩyo nĩ advantage nene mũno. Na number three nĩ ũndũ wa return ĩrĩa tũrakũhe ta dividend. Dividend itũ nĩ ũraigua Karanja ngũria nĩ nginya tũramĩ guarantee atĩ nĩ 12%. So ĩyo waingĩra Fortune Sacco ũna ma atĩ nĩ ũgũkorwo na return ĩyo njega ya kĩndũ 12%. Na number four, ũraheo kamweke kanene mũno ga kuga ũrĩa sacco yaku ĩratwarithio na mbere, tondũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa sacco mũmemba nĩ wathuranaga akoiga nĩ arenda delegate mũna kana nĩ arenda director mũna, nacio directors nĩ mara determine policy. Koguo nĩ advantage nene mũno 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 gũkorwo nĩwe ũreyatha. Thank you so much, Mr. Kimotho, na nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũkĩrutĩra aikari a Kirinyaga. Mũrori wakwa, ngwĩciria nĩ waigua kũringana na ũrĩa Mr. Kimotho aratwĩra, we nĩwe mwene sacco, nĩwe ugaga mbeca ũrĩa cikũhũthĩrwo na nĩwe ũkoragwo ũgĩtua matua marĩa manene thĩinĩ wa sacco. No na tũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩ wega tũkorwo tũkĩrora share iria ciongereire, iria icokete thĩ, ona ningĩ tũkorwo tũkĩmenya ciringi ũrĩa ĩracenjania na ĩrĩa ĩngĩ. Maita maingĩ ngwĩraga tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria nĩ toci ya gũkũng'ũrĩkĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩona ũtheri thĩinĩ wa ũtũũro waku. Na ngĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya Sinũ no ũthire kĩrĩma-inĩ, ũngĩenda kũmenya Ngai no ũthomire kĩrĩkanĩro, na ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya maũndũ megiĩ wonjoria no ũrorire tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria thĩinĩ wa Kameme TV. Ngũtigĩra thimo yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kamwe na gaka na gaka na gaka na gaka wacicokanĩrĩria ũgũkorwo wĩna ũtonga mũnene na ũhote gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtherema. Niĩ rĩ nguga atĩa, thiĩ na wega, tigwo na wega, ona ningĩ raria thayũ itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ti wega.